cokeria kado area marageria gucokaneria rogicu giki kia Mt Kenya ngena masemanie muthiri ona kuria ku tokoria hiku cio thi ukora kuirutira na ndia mare rutira magerie macokaneria ndi ndu wikiene ndatutigire ni kuhura na no ni tuwe vega ni kuri madina maria andu gicigo giki maragerera uda wa gukoro ni kwagire na gitura nona tuguria ria meku na turamenya ra kurathi ra kura kuhana no ria ndu mareyaria on the ground all we can see tikwera na kuguria kurage na ndu mangi ni tira gucimania maige macho seje ni mechiria asio mare kugume na kioto kia obia ge katiba na ria mara iga mati kwenda micimanio yo ni mari kaneo nao ni macimanagia kuria macimanagia na kodu kwenda gucemania ni muthi tia guthi no tia kugeria kugiria aria maracemania macemanie ki macemanie Kenya ni democracy na andu maragia mena uhuwa gucokanio uria me gucokanio well ugikorwo aria me utongoria-ini korwo ni maramenya ni makenetie wanjiku na mageka maundu uria kwagiriire gutiri na inegene ona muge ni megucemania matiri undu magikorwo ukimagia no riu o muthenya turaigua gero isi naisi irekeka thiini wa thirikari gatagatika aria maratongoria ni mundu ureka waganu undu kwiragwo ndithiire mumioni ta mumianiriri riria andu maraiga ni megucemania maririe uria makingengana na mathina maria menamo nikio kirathi andu marathikwa na maramenya ni mena maingi moru meki mangiariririo na mati ona mageria kugiria andu macemanie rimuthi andu no marecemania tukimitotokia gwiciria andu aria mwangiuga ona rimu turona riria kurekwo survey ngeirekwo na turabatara gwika survey turabatara kwaria na muraia wa kawaida wa Kenya thirikari-ini ya Kenya kwanza yuikaine muno na gukorwo yerire andu maundu matangikika na matiki matangihotekeka na hari undu ungi thirikari-ino ironania ati rita ria mbere ni turonire thirikari igithurwo kugerera ruthiomi rwa maheni kwi muraia na undu ucio thiini wa bururi wa Kenya ni undu wanakorwo kuna njira nyingi no ino niyo thirikari ya mbere gukorwo ikihwatania utongoria na njira ya kuhenia muraia na kwoguo ni iretigira ati thiini wa kibindi giki kiaro maria muraia arona ni arataukirwo muno maita maiki uria ariiguo na uria kurekeka akona kana ni iratwarana kana itiratwarana akerwo aya ni hazora na ni andu mama boga na mama na aduthi wacoka ukarora wathikiriria maria marekeka thiini wa thirikari mbeca cia muingi ni kunyarirwo iranyarirwo ta itari mwene kana ta gutari mathina ma muraia ikiguguria no muraia wa kawaida akigeria kwaria ndagitari ari wega ni getha ahote kuhe muraia service kana akorwo ni maria mangi marekeka ucio kuroneka nikio ndu wikie kiria kingi ni uhoro wa kuongererwo magoti ni ta thirikari ino tera ndawa nigenda kungania magoti kuma itekumaka kana kiria uria yatiga wanjigu kana ni yarunda muti handu kana yo handu yungania magoti ikirumbuegia muraia ta kuruta itunda rigakorwo rikimagwo ucio aria mareta na micemanio ti andu ageni mena ciama cia uteti na ni andu mena misimamo ya kisiasa kuguo timatiti micemanio irekirwo nduma-ini na ni tui kiria kina thina ni ati andu aria me utetini ni mangienda kukiria andu a Kenya so na maramakiria na oinyewe ihoto icio mena cio na no mara enjoy tungihoya micemanio irekwo ithii na mbere na to ucio wari muru na to uria ungi andu marathii kunyitwo ati ni maracemania ni undu wa mitwe yaku.